Bũrũri wa Kenya wemathĩire ngumo nĩũndũ wa meharĩrĩria mega ma mahenya ma thĩ yothe ma andũ matakĩrĩtie mĩaka 18 marĩa maharĩrĩirio o kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kasarani mwaka-inĩ wa 2017. Ũhotani kĩharo-inĩ ũgĩkuruhanio nĩ meharĩrĩria mega ma mathako maya nĩkĩo gĩtũmi kĩama kĩa mahenya thĩ yothe kĩracokire Nairobi kũrehe ngarangano ya athaki matakĩrĩtie mĩaka 20. Cukuru ihingĩtwo ateng'eri kuma kauntĩ ya Kisii matirarĩa marigũ ĩndĩ maingĩrĩte kĩharo-inĩ kwĩnora kahinda-inĩ gaka matarĩ cukuru kambĩ-inĩ ya meharĩrĩria kauntĩ-inĩ ĩno. Maobitha a kĩama kĩa AK kuma kauntĩ cia Kisii na Nyamira na andũ angĩ a wendi mwega nĩo maranyitĩrĩra njamba ici kĩmbeca ona gũtuĩka kĩama kĩa AK nĩgĩtĩkĩrĩte kũmahe mbeca cia kũrĩa na mahũthĩro mangĩ marĩ kambĩ. Kĩama kĩa AK kĩrauga rĩera rĩa Kisii nĩ rĩega na ateng'eri kuona gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ irĩma-inĩ. Naona wenzangu hata wanajikakamua sana kwa mazoezi. Kwa niaba yangu kwa 400 tarajia niwakilishe Kenya kwa kuleta medali ya gold ili tuweze kuimarika kwa sprints. Andũ anini matakĩrĩtie mĩaka 30 nĩo aingĩ makĩria bũrũri-inĩ, taranda nyingĩ cikĩonjorithio na kũrũngwo tene, ngumo ya bũrũri wa Kenya mahenya-inĩ ndĩngĩthegea. Mathako ma mahenya, kũrũga ngerwa, gũikia kahiga, thani na itimũ nĩmo arutwo aya mararutwo kambĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Ngũgĩ.